Marĩ na kĩmako kĩingĩ aikari a Gĩtothua makĩrorera mwĩrĩ wa mwanake ũmwe wa itũra rĩao ũrĩa wonekanire oragĩtwo na agateo mita nini tu kuma kwao mũciĩ. Brian ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Baba ararĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa form 4 na aretereire gũikarĩra kĩgeranio gĩake gĩa KCSE. Kũringana na andũ a nyũmba yake nĩ marĩ na haranio na mũciari wa mũrutwo mathomaga nake akĩmũthitangĩra kũiya thimũ ya mwarĩ. Saturday mamu arĩ njira nĩ okire gwakwa na nowe mũhũrĩri thimũ akĩnjĩra gwakwa na mowe na mũthigari na manyita mwana acomoka na mwana agwa mũtaro na ngĩmũria no atigira mwana ũcio kana nĩ uma akĩnjĩra werĩ wendo no akĩnjĩra mwana nĩ ekuoneka mwana ndarĩ na ũru mwana nĩ ekuoneka mama Brian wĩhe hinya mwana nĩ ekuone nĩ tũkũhoya mwana nĩ ekuoneka. Thutha wa kũmwaga nĩ mageririe kũmwetha nginya kwa arata ake no matigana kũmuona nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa onekanire oragĩtwo. Kenya akaenda kuendea mkate akakuja akaniambia aki mama ndio ule baba tunamuitanga baba ndio ule baba pale nikamuuliza wapi akaniambia ako pale amekufa. Mimi nikauliza akwekeria teja. Maabitha a borithi arĩa magũkĩte kuoya mwĩrĩ ũyũ mauma na ihinda iritũ thutha wa mũingĩ kũmagiria makiuga marenda mũtumia ũyũ wakorete Brian kwao aikio ngono. Ule mama ambaye alichokosana na huyo kijana ndirenda kuigua haha. OCS kazi yako huyo mama nataka kusikia ameshikwa. Sawa. Rĩrĩ ũthuthuria igũrũ rĩa gĩko gĩkĩ ũrathiĩ na mbere aikari nĩ mokĩrĩire maabitha a borithi mwena ũyũ makiuga ũhagũku wa ũgitĩri nĩ wongererekeire na njĩra nene. Rĩrĩa wameta kwĩna ũndũ wa hinahi andũ acio mathirĩaga no mangĩigua he kaũndũ marĩũka moere kanyamũ within no time makoragwo me hau. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩrĩ wa mwanake ũyũ ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya University ya Kenyatta o arĩa mamũgerete ngero ĩno magĩthiaga na mbere gwethanwo nao. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.